Thito-inĩ cia thaiti ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũcere wa arĩmi wa kĩmera kĩa mwaka mũhetũku ũkomete thutha wa kwaga mũgũri mũnene arĩ thirikari. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thaiti ĩno Mũriũki Ndege, mũcere makũnia 50,000 nĩcio ikomete gũkũ na arĩmi no marathiĩ na mbere na kũrehe mũcere ũngĩ. Ithuĩ mũcere tatwagĩte gwa kwendia. Ũmũthĩ ũtarĩ ndĩraria hau ndĩna mũcere wa makĩria ma milioni 500 ũrĩa itendete na njagĩrĩirwo no korwo ngĩendia nĩgetha ndĩhe mũrĩmi. Ũndũ ũcio wĩna kĩriga na twathiĩ ũthuthuria tũreka nĩ tũrona thirikari nĩ hotete kũretia mũcere mũingĩ mũno gũkũ na koguo ithuĩ ta arĩmi ndĩmarũgamĩrĩire nĩ kuga please reke mambe kũrũgamia importation nginya twambe twendie mũcere ũyũ witũ. Ndege ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũraga mũcere ũrĩa mũingĩ na hĩndĩ ya thirikari hetũku ya President Uhuru Kenyatta mũcere ũyũ nĩ wagũrirwo wothe, ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Ngoria korwo kwahoteka no tũteithĩrĩrio na kwehererio mũcere ũyũ important nĩgetha tũhote kwendia mũcere itũ na arĩa twendagĩria namo matwara thoko mũcere wakorwo nĩ ũrathiathia nĩgetha tũkorwo ta twanina stock ĩrĩa twĩnayo. Mweri-inĩ wa gatano nĩguo arĩmi matanyĩtwo gũkorwo makĩrĩhwo mũcere ũrĩa marehete gũkũ, ĩndĩ mũcere wao ũrĩa thito-inĩ na ndũrĩ ũragũrwo, ũrũgamĩrĩri wa thaiti nĩ ũkĩgĩa na wagagu wa thĩna ũrĩa ũgũkorwo kuo. Kwa hingo thirikari hingo ya president ũrĩa ũrarĩ hau kabere President Uhuru Kenyatta, mũcere nĩ wagũrĩtwo mũno na nĩ twarĩhirwo tene mũno na tũkĩona tũngĩthiĩ na mbere noguo nĩ tũkũhota gwĩkũria nginya kĩmũhuko. No rĩu ũkwamĩte masto tondũ thirikari ĩkirĩte ki ndĩragũra mũcere, society ĩrageria kwendia okara kanini o barayona market ĩgateng'eria na ndĩkĩrĩ ĩrahota kũrĩma mũrĩmi wa mũcere. No rĩu thirikari korwo no ĩingĩrĩre kati ĩgũre mũcere ũcio ũthire nĩgetha na society ĩhote kũrĩma arĩmi. Maugĩte atĩ gĩkĩro kĩnene kĩa mũcere ũkoretwo ũkĩgũrwo kuma nja wa bũrũri, noguo mũcere wa Mwea ũgatiganĩrio rĩu arĩmi makĩũria President William Ruto kũririkana ciĩranĩro ciake ciĩgiĩ mũcere wa Mwea. Na rĩu mũcere wingĩbĩte stogu tũrĩbagwa mũno mũcere mweri-inĩ wa gatano na mweri-inĩ wa gatandatũ, rĩu ona tũtingĩona mbeca cia kũgũra fertilizer nĩ tondũ mũcere ũrosto na no ũgerie mũno ũtũtĩkarĩkĩrwo nĩ mũcere ũcio nĩ ũrĩkana gũkũ ndĩ wecũra mũno store nĩ mbĩa, tũgererie mũno ũtũninĩre mũcere wa kũrĩa nja tũnakuarĩte mbicũri. Ona thengia wa thirikari gũkorwo yereire mũrĩmi atĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩgũra mũcere wake o kĩmera, gũkinyeria rĩu tani 5,000 nĩcio ithiĩte na mbere gũkoma thito-inĩ ĩno, arĩmi makĩũria thirikari kũririkana kĩĩranĩro gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.